Happy Valentine. Na wewe anga niwe wathi riu na raini eno ya gwikira uria riu gubatie muthenya wa umuthi. You in red, you're looking super. Can you see? I tell you. Guess what? Oh my goodness. Yes. Hey. Maybe. Na he mundu haria we rugamia ri. We, urenda atia? Ira na kuhana oguo kuhana muko le kanie nyambe propose ndagitari. Ndimurege. Live on camera. Mundu wa mbere thi ngima kuregwo. Aya. Tatiga. Stacy. Kai kurikara atia guku? Karibu sana. Hapa kile. Bete. Yoka bete na mahua bete niguke hanga. Angikoro ndagitari okoro hatire bete ri. Mundu uyu ni serious kweli. Imano ngune. Ndagitari one wendo ndauga nguonie. Ni tondu manu gate. Tawe. Mena saku hena kandi hau theini ni ukorwo gicithoma kahinda gatari kuraihu. Wow. Ni ukuhotana nani? Utawezana? Ndore ndoraga we waigua ngiturwo ni mugongo ri. Ni ukuhota. Ukiri ndagitari. Niki kingiugera turore. Thini wa wendo ni maundu. Ndikuro pathi. Na advantage riu ya ndagitari chef ri. Yes. Angikoro wina homa ndurabatara guthia kurihira ngaki. Advantage ingi ya ndagitari hindi ciothe wahiuha ni ari menyaga. Ni urihitakagire hutagie kuria mwiri wahiuhira. Hatire na problem. Weigua we karibu muno ne tukwario kiriki. Thank you so much. Gatho ni ndacokia gatho. Kabisa. Ngira ni nguma namo. Thank you. Asante. Ona chef Gathembari ndagitari murata wako gwitwo Dr. Omwami wa hare ka West Bima Health. Aruga advantage ya ndagitari kana wega wa ndagitari ona riu mwagia ciana utire gutwara ciana thibitari ari cithondekagwo hau. Mukire wima. Bagidete. Riu ndekuga riri ndagitari ni agwitikira gana. To ucio tutigo kibanga kuma hau ni matiuma make na nake akeiwe. Karibu sana ndagitari. Thank you. Happy Valentine. Happy Valentine too. Na ni ndake na gukuona. Asante. Na muthenya uyu ni munene ni wa wendo no ndramenya ugima wa mwiri tukiugaga ni gatituka ngoro gataunagwo. Niguo. Tuhariririe maundu maria tugukorwo tugitereta ni undu wa ugima witu wa mwiri nigetha muthikiriria ngikorwo wina kiurio giothe tigirira ni watuma haria 20014 Kameme FM official na haria mutambo-ini wa Facebook mzima. Karibu sana daktari. Asante sana. Yes. Mzima gatho nene kana gatho cia mwanya ni tondu na wa kuhekanya gukorwo thini wa mitambo ya Kameme FM thini wa Shajamuka. Thank you so much mwina Chef Gathemba. Karibu sana. Tondu ni muranjiri ni tuguka niguo tuko tukiaraniria na muthikiriria witu mbere ndaya no nyende kuika introduction na niguo muthikiriria kwa kimenya uria menake mwena uyu hama ritwa makwa njitagwo Dr. Betty Kariuki na nie ngoragwo ngioneka muciĩ munene wa Nairobi barabara yuikaine ta Moi Avenue ira yukaga igakumiriria haria Jivanji Garden. Ugikinya haria Jivanji Garden kungethanira ni ukuona nyumba yandikitwo Krishna Mansion. Thini wa nyumba eno tukoragwo tukioneka gorofa ya keri suite 48. Ogioka hau ni tukwaria maingi. Umuthi ngwendaga turore thina twitaga radiculopathy. Yes, ndaigwa kwihota ni wa mirwa kumita. Nguraro cia nerves. Yetu ni uria ciukaga. Wagaria tukia. Yes. Nguraro cia nerves. Exactly. Ni radiculopathy. Yes. Nie kindu ingianyita. Riu twira idio guo twambe tuigwe maundu macio mothe. Yes. Thank you so much. Na itanamba kuheana introduction ya thino mzima turawita radiculopathy. No nyende to visualize kana muthikirire witu akorwo akivisualize kindu twi a scenario hoya bayo kwenda kuma murango kana kwenda kuhinga murango kiara gia kure na ruhuho ri ni ruo ruranite ni hindini ni ruo ruru gikeka atia gikamirirwo hau. I think thini wa muturire witu mundu ringi anekorwo guo ni akuhinga murango ruo ruoka ruhuranitie ki murango na tondu karake hau nikigekwo kamirwo tuga kumirwo kumirwo kigo kiu nikyo ngwendaga ni kamirwo. And do you know ha ni hari okoraga ngina muthuri akiuga we
nä ruo må ndå å cio geragia kå mwä ra nä pore agakorwo å kona rä itho ririe ita nä ruo rå u ruoka ndå kwä expectaga ruo rå ke na må rango nä guo å cio na nä harä hatirä space ya kä ara koguo må bundi agä aka må rango nä amenyaga hatirä ona rå huo rå ngä ingä ra nyå mba rä u kä ara gä aku nä gä akorerwo hau na må rango nä cia gå thithanä rio ona ngina kana å rä a ngina nä kacekeha nä å rä a kamirä two that what happened rä rä a tå raria kä ndå tå reta radiculopathy nä kuonania he nerve ĩtuĩkire pinched thĩinĩ wa spine yaku na nĩ hena another example tondũ example nĩ cio tũteithia ngina mũthikĩrĩria witũ akorwo akĩ-understand rĩrĩa tũrenda kwaria thĩinĩ tũrawĩta wa radiculopathy no nyende ũthiĩ njũĩ-inĩ kana rũĩ-inĩ ukore maĩ mahorerete ta rĩu chef nĩ mũndũ ahana gũgia mũno ndendaga kuona kĩndũ kĩhoreru au thianga nĩcubua akona maĩ magĩkira atĩ ngina njũrũri gũkũ gũtirĩ so you find nĩkĩ mũndũ angĩikia ihigaro mai-inĩ mahoreru nĩkĩ wona agĩgĩthiĩ the waves nĩguo harĩ ihiga rĩagwa rĩ tũmakũmbĩ tũnini ũguo tũthiĩte no kona ũrĩa marathi manenehete ĩyo nĩyo twĩtaga radiculopathy kũmaanisha it is radiating kuma harĩ ihiga rĩrĩ rĩagwa rĩ hau tihe makũmbĩ magũthirĩra magũthi mathiĩte ngina kũrĩa marĩrĩkĩ ona ndũmonaga so what happened atĩrĩrĩ thĩna tũrawĩta wa radiculopathy muno ũkani kumaga kũ thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga nerves na no wega tũrore nerves cikoragwo ciĩha nerves cikoragwo ciĩ thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga the spinal cord mũnyiginyigi waku nĩguo ũkoragwo ũkuĩte nerves ici na nĩguo nerves cihote kuma cithi kũrĩa ikorwo ciroka moko cithiĩ magũrũ he kĩndũ twĩtaga the exiting nerve he nerve ĩkoragwo ĩkĩ branch from the main spinal cord nĩguo yũke thĩ menyenda nĩ ũraigua ng'aragu ĩkwĩre ndũgĩtie gacai chef ĩkwĩre nĩ ũrenda gũthi bata ĩkwĩre teng'era communication kana those signal citumagwo nĩ kĩndũ twĩtaga the nerve roots kũmaanisha ĩno ĩna spinal cord yumĩte ngingo ĩkarĩkĩra na gũkũ haha tugaga the tail-inĩ gũkũ gatagatĩ kwĩna nerve roots ciumaga cikoragwo cicomokete so what happened nĩ atĩ rĩrĩa tũrauga mũndũ ena thĩna twĩtaga radiculopathy haha nerve ĩroka the point of exiting haha ĩroka gũcomokera ĩkamirĩrwo hau mũri wayo you see the pain iyo niyo twetaga radiculopathy meaning it is a tugaga pinching ino ya nerve kana tweta gukunywo ri no kureho ni indo ta igire kana ithatu number 1 no ĩrwo nĩ kĩndũ twĩtaga irritation na rĩrĩa tũrarĩ irritation nĩ kĩ sometimes mũnyiginyigi ũcio no ũrware thĩna either for example ta rheumatoid to tuga rheumatoid is an autoimmune disease hatirĩ handũ ĩtangĩũka ona no yũke mũnyiginyigi ũcio so what happen hakũgĩa na kĩndũ gĩtagwo kĩ inflammation wĩimbo ũcio woka haha nĩkĩ ũgwĩka it will compress that nerve number 2 no ĩrehwo nĩ kĩndũ twĩtaga compression andũ ingĩ mathia makerwo kana rĩrĩa wekwo MRI mwĩroreri kana we ũrathikĩrĩria ũthiaga ũkerwo wĩna kĩndũ kĩretwo nerve compression the word compression nĩ kuga atĩrĩrĩ nerve harĩa gũthiaga kumĩra nĩ yahihinywo so ino tũramĩta radiculopathy no yũke nĩ two things ino tũramĩta pinching ĩrĩa ĩrarehwo nĩ irritation na ĩrĩa ĩrarehwo nĩ kĩndũ twĩtaga compression na pinching nĩ ta ũtwĩrire ta ya mũrango kunywa mũrango na nĩ ũigua mũthuri arauga mboga gĩkorwo nĩkĩ akamũra tarĩ mũrango mũndũ ageragia gũikia kara maĩ-inĩ ruo rũu rũtiũĩ njamba ũigua ruo rũu rwathi ngoro direct ũigua rwa ngina ũkona mũndũ akengeria maithori na ti kũhũrwo nĩ mũndũ ona ti mũnegenie no ruo rũrĩigua kumana na kũmirwo nĩruo rwatũma aite maithori gwĩciria wanathi street-inĩ ũgokora mũndũ ahatũkĩte aku kana muma mũcemanio nĩ handũ matarĩ angĩ mona ndararorete kũrĩa mbere no ndararora wĩha ũgũrũ gwaku hau na wĩna open imagine jogete na cheta wate tumekanye how do you feel do you know ona mũndũ ũcio angĩkwĩra nĩ pore ndũmĩiguaga ona ndũmũcokagiria nĩkĩ nĩ ruo rũrĩa waigua na ndiũ ndagĩtarĩ kana thĩna ũyũ noguo haha wĩiguaga kĩgokora nĩ wagũthwo kana wagũthwo nĩ kamũico ka kĩndũ ta tũkuga nĩ ta ndirisha ũgĩũkĩra ũguo na kara gaka kanini kũhĩngwo nĩ gĩtĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩruo ta kĩu wamba gwĩka atĩa gũikara thĩ na ĩyo nĩyo twĩtaga radiating pain kara nĩko kagũthirwo no ruo ruoka mũtwe ona wamba gũthuathua wambe wĩikare thĩ wambe ũhorere karuo kana kare mahiti kana ũcio nĩ ũndũ ũngĩ
no nyende orore ngina arume ara maguthagwo mithirimo rira marathaka mubira wona mundurume ucio akoma kiwanja ona gaikara nja ni undu wa injury ihinda rinini reason ni ki radiating pain ni kuga ni ruo rurauma handu rorete haria because how hena na viria igererete but the moment ti mutu oraturo to tio the problem ni kara kamiriro the problem ni muthirimo uyu wa guthu ni kare magiti gaturaria no ruo ruroko wakora ngina mundu arageria kuina mako kama nikiwagagirio ni ruo na uria turaria ndore mena kindu twitaga radiculopathy they have that chronic pain no nyende ru mundu ni oya scenario ya ruo ruria ruhana ni ruo rwithithi ni ruo na ni honyenda kwa riria tumia maraturwo when njugaga gikuyu giega atiriri ruo rutiguanagirwo when I feel pain gwere na were chef rucio ndugoka ni nduratu none ucio ni wira araguka but you understand the pain ira we nayo na ino tunamita radiculopathy no wega turore haria muno yukaga kana i affectaga ku thini wa munyiginyigi kana thini wa spine ya mundu mostly no tunamita kupinchwo kana kumirwo ikoragwo iki affect kindu munyiginyigi wa ngingo no igwa andu magikura ni ndirahota kuoya kindu ndiroya kindu gikagwa nigire na weakness ni nyanjirie kuganda because timoko mena thina we ngingo na nituka kurora the symptoms iria ciokariria wage na radiculopathy kana nerve compression ira yokire affect the neck region the other region kana the other area ino turamita radiculopathy kuragwe ki affect ni munyiginyigi wa kianda kana ni otumitaga the low back na iyo tumitaga low back niyo igiathi na kana niyo tumitaga the another word tumitaga the lumbar spine uigwa mundu arakura ni ndiraigwa ruo ruroma rugaikoro kama mundu cagakwera ni ukona atua gukira ukona agwa ukarigwo mundu na ni aretwa niki anatua gukira ni agire na weakness akahia tamia nini ne miro ni gwitwara ndirahota kuma hari andi so sometimes no one ta joke wakwire ukana haija mundu muraragia nake ira kumbe ni aremwo ni gwitwara ni tuka tuone uria iriragiriria na no nyende hiane a good example yeno turamita radiculopathy then why no turamita ramba spine kana munyiginyigi wa kianda ni thina twitaga sciatica na ni jwicire ni gukoro ikiurio andu ngi ni mathia thibitari akerwe na thina twitaga sciatica so sometimes you tend to wonder ino turamita sciatica niki sciatica yoka ni tondu wa kindu gitagwo involve kindu tutaga the sciatic nerve sciatic nerve mundu gwitwo mzima ino yoka niwe tumaga ukinya guku no rimwe niftiria ndanoka gukwika akwa bata ugakorwo wina mekanyo karigo ni kuruta wa bata stairs but if you have the problem with the sciatic nerve on a movement yo netwikaga ikiga 9 pm ukare mundi kuma hari ara kono ni ngari ukaigwa ngina ndungiota kumakinya maruta ugakora ngina uretha ndereba reason ni ki the sciatic nerve netwikire pinned hari tugire from the nerve root hari no kagucomokera from the spinal cord netwikire pinched kana ne hinyirwo hau ni hokora mundu cianako ni ndiraigwa ruo ruroka ruregeire haha but the moment weka the pelvic and hip joint ugakora the hip joint ndiri na thina no mundu cianako ruo rwiha ruregeire haha no ndaragwa rwi mugongo arakura rwiha kihumo ni mugongo mundu ciagoka kwa ni ndeigwa ruo ruregeire kiero uka-understand kiero muthirimo kana nyama cia kiero itingegia thina unless nerve irauma munyiginyigi niwe twekire compress hari depending na hari hinyirwo ri hau niho ruo ruguthirira na he ari koraga muico ruo ni rwoka rwarikira ngina kiara gia kugu so mundu cia kwera ni njigwa ruo rurauma na mugongo rukarikiria kiara kinene iyo niyo tumitaga sciatica because the sciatic nerve ni twekire pinched niyo twitaga the radiating kana the radicular the pain is radiating ruo thina we munyiginyigi but kuri uraigwirira maguru ruo tikuo thino and that's why you thia wakora mundu agikorwo ringi ndara understand the problem no turamita ya nerve compression ukora mundu arahurwo ngina ikinya mbica sometimes they tend to wonder what ukona kindu twitaga calcaneus span ni kahindi gakuraga na haha ndira na tondu uragwa ruo rurathi rutwikiire ndira rukarikiriria kiarari ndagitari ndagukiambia rore ndira no gakora kumbe thina nduri ndira ningi agokaga kwa ndeigwa ruo tawirio iru ugathi ukahurwo mbica iru atire arthritis no ande na thina so ndagitari juga higo yothe ugigathi kwa ndagitari ndugaga kuma na ndawa but my question is
nĩ thĩna nĩ wamenyeka tondũ nĩ twahũra irutu ona rĩtirĩ na thĩna nĩ twahũra ndire tũkũiguana kũu thĩ ikinya ta hena thĩna nĩ twaga why is it the origin of the pain here the problem is okora ndagĩtarĩ okahũra mbica ya mũgongo hau nĩho kĩhumo kĩrĩ because nerve nĩ twĩkire irritated kana nerve nĩ hinyirwo those are the problem na nĩ mũri wa nerve ĩrĩa mũri nĩguo hinyirwo na no wega twĩyũria atĩrĩrĩ nĩ condition ĩrĩkũ tondũ twarikia kũmenya tũramĩta radiculopathy roka nĩ tondũ harĩa thĩna ũrĩ tiho thĩna wĩikaraga ũthiaga ũthiĩte na nerves ĩyo for example rĩrĩa twakagia switch harĩa tiho thitima yakagĩria yũkaga gwakĩria haha igũrũ no ndingĩũkahoreria kana hutie babu horie no nginya ndĩcoka socket-inĩ nĩguo horie so nĩwona mwaki ũrathi nake na kawaya kau ga thitima nĩguo goke gaki so kawaya gaka tũragĩta the nerve depending na harĩa kahinyĩirwo nĩko gacũngagĩrĩria ruo rũikũrũke na that nerve so rĩrĩa ũraigua rĩngĩ ruo nĩ rũraikũrũka na magũrũ ruo rũrauma ciande rũgoka moko tũtiambaga kũhũra tondũ moko rĩ unless wĩke gĩthimi ta rheumatoid that's a blood work no gakore yo ndĩrĩ na thĩna so you tend to want patient nĩ ararĩra nĩ araigua ruo rũtarathia nĩ ũretie kũmũhe ndawa still they are not responding nĩ wagĩrĩirwo nĩ ku understand beside no pain ĩroka moko na kũganda the problem no yage gũkorwo pase moko thĩna wĩ mũnyiginyi wa ngingo nĩ condition irĩkũ kana nĩ mathĩna marĩkũ maya mangĩcũngĩrĩria mũndũ kũgĩa thĩna tũrawĩta wa radiculopathy number 1 andũ aingĩ matarĩ mamenya kana mũndũ atũraga athondekagwo thĩna no rĩngĩ ndũmenyaga kumbe ĩno tũmĩtaga ũũ nĩ nginyĩrĩirie kũgĩa na thĩna twawĩta wa pinch nerve kana wa nguraro cia nerve toguo racita nĩ kĩndũ twĩtaga osteoarthritis kiugo kĩu andũ nĩ mathakaga nakĩo tondũ wĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ wagĩa arthritis but ndũmenyaga ĩno yaga gũtuĩka solved kana yaga gũtuĩka nĩ yaga kũrigitĩka tene ũrĩa mũico ĩrĩrigĩrĩria gũgwĩkĩra thĩna tũrawĩta na radiculopathy na itariganĩirwo mzima beside no tugire radiculopathy kana pinch nerve no yũke nĩ kĩndũ twĩtire compression nĩ hinye kana yũke nĩ irritation no yũke kana no ĩrehwo kana ĩcũngĩrĩrie mũndũ kũgĩa na kĩndũ twĩtaga nerve damage andũ aingĩ thibitarĩ mathiaga kĩrwo tuona wĩna thĩna twĩtaga nerve damage no ndana understand tondũ rĩngĩ ndagĩtarĩ amwĩra ahatũkĩire rĩrĩa wagĩa na thĩna twawĩta wa osteoarthritis nĩkĩ wĩkaga na mũno tũrarĩrĩria spine tondũ rĩrĩa tũrarĩ ũhoro wa osteoarthritis nĩ broad nĩ kuga no yũke moko no yũke maru no yũke gathũng'wa na no yũke ngina elbow na no yũke shoulder nĩ kuga nĩ handũ hothe hena ihĩndĩ osteo no yũke but today tũrore kĩ mũnyiginyigi the spine itself ĩno ya ngingo kana mũnyiginyigi wa kĩanda so the moment wagĩa na kĩndũ tũramĩta osteoarthritis nĩ kuga atĩa kana rĩrĩa patient wathi wero nĩ wagĩa na osteoarthritis ya spine nĩ kuga mũnyiginyigi waku munyiginyigi Kenya bende macorere to nĩ wega kupia tũgĩa na kĩndũ ta visualize munyiginyigi ũhana atĩ nĩ andũ aingĩ matire mwana munyiginyigi aca no kuona tuonaga kũrĩa skeleton biology munyiginyigi ndũhana moko nĩ ũramona na nĩ ũkuga moko maku mena ndwara ndaihu mena tũrũngo tũtatũ mena ciara ithano na he angĩ ngina me ciara makĩria munyiginyigi tiga ũrorirwo nĩ mũndũ kana wĩra ũrĩa ũgona gĩcicio ti kĩndũ ũngĩkorwo kĩona but munyiginyigi ũcomprisaga kĩndũ twĩtaga the vertebral bones ũngĩrora ngombe ĩgĩthiĩ rĩ nĩ wona tũmĩkurukuru ya mahĩndĩ ĩrĩa tahũnĩte wega ũguo mũgongo-inĩ kĩndũ kiumĩrĩte ũguo rĩu icio nĩcio tũciĩtaga the vertebrals no acio no rĩhana ona ĩgĩthiĩ nĩũrona ngina tũhĩndĩ tũu nĩ tũrathi gatagatĩ wa tũhĩndĩ tũtũ rĩ nĩ harĩ nyamũ ya bata mũno tũmĩtaga disc nĩ nyenda tũcokeria tũraria mũgongo mũthikĩrĩria witũ akorwo understand wega mũnyiginyi ũcio nĩkĩ na rĩrĩa warwara rĩ na to nĩ mahĩndĩ rĩ macio matakĩrĩ na thĩna nĩguo ningĩ mũnyiginyigi ũkarĩ thutha ta rĩu rĩrĩa tũikarĩte thĩ rĩ andũ marakĩona tũrahũthĩra thimũ na moko mũnyiginyigi ũrokĩra so ndara understand bata waguo ĩno tũramĩta osteoarthritis rĩrĩa mzima yoka rĩ yambagia kũrĩa disc ĩno na disc nĩyo tũmĩtaga shock absorber nĩyo ĩtũmaga mwĩrĩ waku balance nĩyo ĩtũmaga ũhote kũinama na kũinamũka
nyamu ino ĩngĩ ũhoro ha nyamu ino no kuregera kuo nĩ mũnyiginyigi wa microphone ĩno nĩ wamiona ĩno spring ũrĩa hana ĩngĩrekia gũkũ ĩno rĩ no nyitĩre tondũ ndĩrahota rĩrĩ kwĩiga so nĩyo ĩhotaga kũiga mũnyiginyigi ũcio korwo hana so the moment space ĩno kana the disc yenyewe yanjia kũnyiha tondũ ĩkoragwo ĩhana tarĩ tũmaguta kana gel mahĩndĩ maya tugire ũrona ng'ombe mageka atĩa makanja collapse na ririkana ha niho tugire niho nerves ĩrĩ niho ĩracomokera so rĩrĩa mahĩndĩ maya makwĩrĩra nĩkĩyeka nĩ gũkomera yakomera nerve so nĩkĩo wonaga he patient angĩũka agĩe thĩna wa osteoarthritis ĩrĩa mũico ĩgũcũngĩrĩria ĩhinye nerve agĩe thĩna tũrawĩta wa radiculopathy yes kiu nĩ gĩthomo kĩnene na nĩ wahingũra maitho mũno ndagĩtarĩ yes tondu ndiroĩ ũhoro wa maũndũ ma veins iria mĩgiria ya ngoro kuguo maũndũ kuguo nerve nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ya bata mũno tũtingĩikara tũtarĩ nerves kuguo mũthikĩrĩria nĩ amenya atĩ karuo kau wĩiguaga ũkeciria atĩ karuo kau gathiĩ nginyagia hakiri nerves nĩcio cikoragwo ũgwati-inĩ kana nĩcio ciamirwo na waguo hena ũhoro wa either nĩ irritation kana compression rĩu ngwĩciria twacokereria ndagĩtarĩ nĩ tũkũrora dalili cia mũndũ wĩna mathĩna maya egũkorwo akĩbehave atĩa nĩgetha chef hetũ behavior na tuha tumenye kana kĩrĩa mũtaratara-inĩ ũcio na mũndũ angĩgĩteithĩka atĩa tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ gatitũka ngoro gataunagwo na nĩ wega kũrũmbũiya tũkaroragwo mĩrĩ tũkaigua maruo kana tũmenya kũrĩa marauma bas twĩna ndagĩtarĩ Betty gũkũ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ tũkũguthũka metha-inĩ ya mohoro na mohoro wa jiko twacokereria ndĩrona hena ciũria nyingĩ mũno ciĩgĩmainie na ũhoro wa nguraro cia nerves na maũndũ meĩgĩmainie na mũnyiginyigi no ngũririkanie vuta mkia kũrĩ ona mbeca hinya *675# ũcoke ũcagũre vuta mkia ũrũmĩrĩre makinya tanya kũrigia wĩhotanĩre hau erikana ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 20014 nĩ SMS mũtambo-inĩ wa Facebook nĩ Kameme FM official na ningĩ nyo jethe harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook mzima raino jethe oku nĩ Chef Gathemba handle ciothe nĩ Chef Gathemba na Dr. Betty Kariuki onake arĩ oku Facebook kabisa haya ni happy Valentines thita ĩkarĩtie sekondi 12 iganania thaa yaku Matha Okabyevione Petans Technical College. Netra congratulate Arutu all the Aremareki Form 4. Petans, Tikikorekia, and Nekiki short courses Harry just for you. Nashioneta, web design, ICDL, networking, pastry and bakery, photography, film production, Chinese, French, Spanish, Nigeria. Arutani Aito, Madame Nagia quality na mena experience ya miaka mingi. Tosherere Kampashito, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro Hakuina Main Stage. Horadhimo 0707 490 390. Ithano, Finya, Ivatsu, Igeri, Moe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. I am the deputy governor of this county. And I repeat, I am the deputy governor of Kisii. Kenya kwanza mtapelekwa nyumbani na ushuru kila mahali. Hii mambo ya ushuru ipunguzwe. Gharama ya maisha irudi chini. Ihinda rĩrĩ nĩ ikinyu rĩa gwĩciria ũrĩa tũgũkinyanĩria one man, one vote, one shilling. Uma, wĩigĩrĩrĩku no camba. Igoti gũtuithania kana mwĩkũĩrwo wa ũragani ekũhingĩrwo njera-inĩ ya Australia na harutani kwendekithia TSC enyihanyihĩrio mahinya. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũcirithania wa igoti rĩa Milimani Lucas Onyina nĩ yerĩgĩrĩirwo kũrekereria itua rĩake rĩa kana mwĩkũĩrwo wa ũragani nĩwe Kevin Kang'ethe nĩ ekũhingĩrwo njera-inĩ ya Australia. Ũũ nĩ thutha wa mwena wa thitango kuga maretigĩra Kang'ethe aya gwĩthara oro rĩngĩ angĩhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi. Hamwe na ũguo mwena wa thitango ũkendekithia mwĩkũĩrwo ũyũ gũcererwo nĩ wakiri wake arĩ wiki na angĩkorwo nĩ ekũrwara arigitwo rungu rwa ũgitĩri mũnene na
na abe arorwo ni arigitani a mbere a thirikari. Kang'ethe aikirio ngono utuko wa gukia umuthi mwena wa Ngong'u kuria arehithite thutha wa gwithara kuma ceceni-ini ya borithi ya Muthaiga guku Nairobi. So that Your Honor, our position is simple. He escaped lawful custody from Muthaiga police station where he had been ordered. The Act says if you do that, you are treated as a person who has committed a crime. Therefore, Your Honor, we are asking that you order the respondent to be held at industrial area remand prison as sought by the applicant. Kiama kia arutani gia KUPPET ni kiru kirendekithia mahinya ma kamiti ya kwandika arutani TSC makorwo magicerehorwo. Muikarari giti wa kiama giki Hoboko Milemba arauga kamiti ya TSC ikoretwo ikihinyiriria arutani kwa ihinda iraya. Constitutionally, they have too many powers, including determining who enters the teaching. Exactly. The teaching practice. I'm telling you. And you don't think to go to the streets to do this. After this, let's just retire to our tables and read the powers given to the Teacher Service Commission. They were given powers to employ, powers to regulate, powers to determine who enters the teaching service force, and powers to do everything about teachers. And you know, when we were doing that, we thought we were giving these commission powers, which later on we shall see how to share or see what happens. Mutongoria wa bururi Dr. William Ruto ni atabanirie mucemanio na ndundu ya minista thingira-ini wa iregi rucini rwa umuthi. Mucemanio ucio wambiriirie na kugea na ihinda ria gukira ndagika imwe mworoto uri gucakaya gikuo kia uria urari muteng'eri njorua David Kiptum na murutani wake niwe Gervais Hazikaman, na ni thutha wa mutino wa barabara uria urahanikire muthenya wa kiumia utuko. Mworoto munene wa mucemanio ucio ni kumurika mirutire ya wira ya thirikari ya Kenya Kwanza. Na thutha wa mucemanio ucio president erigereirwo gwikinyia kaunti-ini ya Kiambu rodo mwena kaunti-ini ya Murang'a akuruguria tabarira itiganite agicemanagia na atongoria rodo mwena muingi wa kaunti ici. Unyihu wa mai na uhuthiri moru wa mai ni umwe wa maundu maria mari muhinga munene hari gukuria irio guku bururi-ini. Ngwataniro ya ikundi cia uthaitiri wa maria maturigiceirie matongoretio ni Ndagitari William Ojwang marauga arimi aingĩ guku bururi-ini matire na mai ma kuigana kumana na ucenjia wa rĩera uria uthiite na mbere na gucungereria unyihu wa mbura na mai. We'll still be able to support where necessary the smallholder farmers, promoting best practices to pay attention to those activities that impact negatively on our environment. This is a model that is you can replicate, a model that is sustainable. Kenya coming up with a national standard, but this is now demonstrating that as a country we can slowly pay attention to food safety, that whatever we are feeding on is sustainably produced. Na riboti yo ĩgiĩ unyihu wa mai nĩ ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa thita mangĩ na njĩra nyandandũku megũkinyĩra wona ciahanda thaa mũgwanja. Nĩ ngatho gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme, njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, ta ngũnjĩra cabaci hau na mboco. Gekeno. Raha. Chapati soft, ugali kushika. Gatano gaka ukocemania na team Shanjamuka imwe kwa imwe kuma Mathare haria hoikaine Taraunda. Oho ni ukanegererio rwimbo ni Ndugakue nikiurira gathenge Baiteka waje kabagara muthenya ndiwira kabagara waine ngikoma no cokio negererio kigoco ni Karagu wa Muraya nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mathare harĩa hoĩkaine Taraunda. Kabagara rũcinĩ ndokĩra kabagara
Petans Driving School nĩ thukuru ũtambũrĩkanĩte harĩ ũbundithania wa plant operator course ya kũhũthĩra machini nditũ ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift na turera cia gũkua mĩrigo. Wĩna kothi ya plant operator wĩna wĩra Kenya kana diaspora tondũ bara na manyũmba nĩ irakwo thĩ yothe. Mũciari oya mweke ũyũ rĩu twĩna hongera special offer ya 30% discount na oho ũkongererwo vehicle maintenance course, first aid training na road safety skills. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Githunguri, Kangare, Nyeri, Karatina, Kikuyu, Gatondo, Keno, Ruaka, Gacie, Kavati na kũngĩ kũingĩ. Hahoro makĩria thimũ nĩ 0705 050504. Mweri-inĩ ũyũ wa wendo, Felix Mbuthia nĩatambũrũkĩtie na gũtheremia wendo kũhĩtũkĩra Felix Mbuthia Foundation. Makĩnyitĩrĩra ciana inya njũgĩ iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete na mena max 400. Rwĩmbo rwake githĩ tiwe Ngai nĩruo rũkũruta wĩra ũyũ kũhingia kĩoneki gĩkĩ. Tua rwĩmbo rũrũ, skiza tune yaku, dial *811*101#. Dial *811*101#. We wafata mũno kũrĩ ithuĩ kameme kayo kamũingĩ kayo gaku. Uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo kamũingĩ Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Lake Naivasha Institute of Nursing Assistants. Todie tugakene maisha no maya, todie tugakene maisha no maya aye. Gomisete mono mono maidia, goro meshire makwano wetu, jera halio kwenda todie sherehe, todie tugakene maisha no maya ae. Mheshimiwa Triza Wanjiru Mwangi nyiterera mbeonje thepio kazipoa mheshi nyondo ici thambio na ihakwo maguta, nyondo ici thambio na ihakwo maguta, ndiroka ngĩkũoyaga tũthiĩ sherehe, tũthiĩ tũgakene maisha no maya aye. Gwĩhumbaga kuo karĩa kamang'ere, gwĩhumbaga kuo karĩa kamang'ere, nĩ ta icihumbĩre, nĩ ta icihumbũrie, tũthiĩ tũgakene maisha no maya ae. Mushina wa Mr. Water na Justin wa Gĩkomba Dogo, maisha no maya. Ndagũcagũrire gatagatĩ kaingĩ, mũgũnda wa ngoro yakwa ngĩkũhe, gĩthũri-inĩ gĩakwa ũkenagĩre ho, gĩthũri-inĩ gĩakwa ũkenagĩre ho aĩ. Maina wa Tubros, maisha no maya, kaba gũkena. Ũyũ nĩ mũthenya wa gwĩkenera, ũyũ nĩ mũthenya wa gwĩkenera, gũtinda horeire gĩthũri-inĩ gĩaku, no kũrĩa na kũnyua maisha no maya aĩ. Philip Wariru Image Adama Wadama Mobile Spares, maisha no maya.
Nĩnjũĩ nĩwendete mũgithi kwagĩana gatumare mborgo igũrũ ũnyite njohero tũbĩrĩrĩkanie reke twĩkenere maica no maya Mumunya monieno ya gotokomodo Mumunya monieno ya gotokomodo Didi mokodio misio desha wendo Gekeno negeke maisha no maya Reke twĩkenere maisha no maya Onyite njohero tũbĩrĩrĩkanie Gĩkeno nĩ gĩkĩ maica no maya Gĩkeno nĩ gĩkĩ maica no maya Reke twĩkenere maica no maya Onyite njohero tũbĩrĩrĩkanie Gĩkeno nĩ gĩkĩ maica no maya Gĩkeno nĩ gĩkĩ maica no maya Yũkĩgaitũ maica no maya Eri wa uchi maica no maya Sega wa cookies kaba gwĩkenera Sega wa silver mist garage Harry Aroi Maisha no maya Yes, maisha no maya kuruga wajiko na mziba ni mudia wedo. Happy Valentine's Day. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Lake Naivasha Institute wenda gũthomera kothi ya Certified Nursing Assistant kana Caregiver ũka Lake Naivasha Institute. Ũyũ nĩ thukuru wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩa ũrathomithio nĩ lecturers qualified. Lake Naivasha Institute nĩ twethagira arutwo attachments mathibitarĩ-inĩ manene gũkũ Nyairobi na Kiambu, na arutwo aitũ ma graduate nĩ mandĩkagwo mawĩra gũkũ Kenya na mabũrũri mangĩ ta America na Canada. Ũkothomere kothi cia nursing assistant, counseling psychology. February March intake nĩ irathiĩ na mbere. Oho nĩ tugakorwo na woyani munene muthenya wa kerĩ mweri 13 na muthenya wa gatatũ mweri 14. Na no ũke campus citũ Western Campus, Ridgecamp Towers, Mountain View, kana City Center Campus, St. Ellie's House opposite Supreme Court, kana campus itũ Jarothedegwa Campus, Legacy Plaza, Kiaburu. Na no tuhũrĩre thimũ 0702 665562. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno. Raha. Chapati soft, ugali kushika. Gatano gaka ũkocemania na team Shanjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mathare harĩa hoĩkaine ta Raunda. Oho nĩ ũkanengererio rwĩmbo nĩ Ndugakue Nikiurĩra gathenge Baita Kawaje Kabagara mũthenya ndĩwĩra Kabagara hwaĩ-inĩ ngĩkoma no coke ũnengererio kĩgoco nĩ Karangũ wa Mũraya nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mathare harĩa hoĩkaine ta Raunda. Kabagara rũcinĩ ndokĩra Kabagara Haya! Tukinyĩrĩirie makinya othe ũrĩ kameme kayo ka mũingĩ tũtigakũrekia othe ũrĩ kameme kayo ka mũingĩ kameme Huko studio Stacey Ngeronania harĩa Facebook live tureheirwo iheo from HR office nĩo matoyaga mũcara nĩ anene aitũ abaitũ. We love you, thank you from the HR office. Santeni sana. Toro nĩ tamonie ndagĩtarĩ twareherwo ladies nĩ ũndũ wa happy Valentine's. Ati didi
maneno huku ni makubwa moto moto. We ni urona ka cream kama buguiti hena ka to flex hare iguru. I tell you we feel loved. Yeah, the mood imeanza. Igwa stezi wa digital to kugete aterere ndoko mundu ndare na mundu ri ndo igwa kabuni ni aturirikana the more time mundu igwaga wega kurutira wira Media Max Network Limited. God bless you. Thank you. We feel loved. Kwagerire guku gatho muthikiriria murato nawe turakwendera happy Valentines na gatho ni undu wa gucagura kameme kayo kamoige na makiria gututua session number 1 makiria mamia kamirongo iri ya umemerekio nawe ihwa ria kuria Valentines turakunegereria muthenya wa umuthi na ni undu wa kuruboia mereno itu tondu no werakena tukiri na dagitari guku studio Dr. Betty turari horo wa guraro cia nerves na makiria iria cirakiuma kuria munyiginyigine na thiomi ciagedi radiculopathy. Karibu sana Dr. Betty ikerekari ya kere na he andu maretia namba ya thimu tambo manengere nigetha mundu akandika handu na akamenya kuria gugukora. Yes tugiteretaga ukahora. Thank you muno muthikiriria wa Kameme FM nawe mwiroreri witu raturora thini wa social handles. Namba yakwa ya thimu we ungera gukorwo kiaraniria nani niyo njugaga ni 0724 200 700 na be koragwo ihuthu muno ni 0724 200 700 kana na gikonio tuaga ni gifugu mugwanja igere inya magana meri magana mugwanja wena na beo no ndumiriri yaku nguhi ona kana waranirie nani na ni namba huthu muno 0724200700. Yes. Na mundu akunyitana thimu no wega agakimenya kuria gugukora. Yes, goragwo ngioneka guko mzima Nairobi. Andu ara moka Nairobi ni moe Nairobi handu he ikaneta Jivanji. Koguo tuko tukioneka thini wa farafara yukene ta Moi Avenue iria yukaga igakumiriria haria Jivanji Garden. Ukinya Jivanji Garden opposite kana kungethanira na kiwanja giki tukoragwo tukioneka nyumba yukaine ta Krishna Mansion. Thini wa nyumba eno tukoragwo tukioneka gorofa ya keri Suta 48 kana niyo tugaga room 48. Ugiuka hau tukoragwo tukioneka kuma muthenya wa Jumatatu kana niyo tugaga Monday gina muthenya wa Saturday. Thiku ici thathatu ugiuka ni gucemania na ithui. Thank you. Dagitari twambiriirie o hari uhoro wa nerves na twakiaria uhoro wa mathina maria marakiumana kana makarehe thina uyu wa radiculopathy guraro cia nerves riu ni tuthie itena riu ringi. Thank you so much. No egatwike ka recap tuga ni condition iriko kana ni mathina mariko magicungiriria mundu kugia na thina tunawita wa radiculopathy iria tuga na gikuni kuga nerves ciaku ni itha ni hihinye kana nerves iyo ni tuikire ya kumirwo na kindu kia mbere twarora ni thina tuwitaga wa osteoarthritis. Na twahutia tuga osteoarthritis ni haria munyiginyigi waku the disc yaku ithiaga ikanyiha na mo mahinde matumitaga the vertebral bones shiga collapse kana shiga okashikanyitana ikahinya nerve iyo niyo ya mbere. Koguo rira wina arthritis ino turamita osteoarthritis na yage urigiti wa tene mwisho no igucungiririe we kugia na thina turawita wa radiculopathy kana nerves yaku gutwika ya kuhinyika. Number 2 kana thina ungicungiriria mzima ni thina tuwitaga wa disc bulge. Kireki ni ndona dorio ni madam areto madam Anweru kura mwana wa mitandao Facebook ni ndona worio kana kan disc bulge igicukiriria kugia na thina uyu turawita wa radiculopathy. Yes, disc bulge kana kindu twitaga disc herniation. Tugiro muthe mzee wa mzima twina themba tukire guthoma niguo tukirathi todo no ndi waje gukorwo giturwo mugongo wathi thibitari ukerwa atiriri ni wina thina twitaga disc bulge kana ni ugite thina twitaga disc herniation. No wega kwira mwithikiriria witu kana mwiroreri witu niki tugire nyamu ino turamita disc ino tugire niyo ituhea kindu gitagwo support thini wa spine itu na kana niyo tumitire ni shock absorber ni kinyaga handu ni undu wa pressure ino turamita vertebral mahinde maya bulge ni gwiko ikaiba kogo ikauma from the normal position hari yathi ya ibera mwena wa right ile tuwa ni ukuona gina dagitari wa kwe mara akiuga it affected the right
side ingĩmbĩra mwena wa left ni yakwo kana ĩngĩkorwo ĩbaljĩte mĩena yothe wĩigua ndagĩtarĩ wake akiuga compression bilaterally ĩhinyĩte mĩena yothe so disc bulge na nĩ tũga tuone ũrĩa ũngĩũka ũgĩe disc bulge ũkorwo ndũraruta wĩra wĩ wa ofici na nyũrorire mũgongo thĩna ũngĩ ũngĩcũngĩrĩria ruo amine ĩno tũramĩta nerves ciaku kũgĩa na thĩna nĩ thĩna twĩtaga slippage of the vertebral bone nĩwona mũnyiginyigu waku no ĩkinye handũ slip na slippage ĩno nĩyo ndĩroka kwarĩria andũ a ofici tawe mzima nĩguo mwĩ hamwe na mso tũka tũnegenanagia nake sitting position tondũ kũraga ĩno ĩrehagwo nĩ kĩndũ twĩtaga posture ũkoraga he andũ maikaraga atĩrĩrĩ arĩa maranyona mitandao no gũkora nĩ anyororokaga tĩ na andũ mendete ũguo ma mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩ ikare mũnyiginyigi wake ũrũngiĩ aca kũra ĩhĩ kũu akĩrĩ kũ mũndũ igua ikarĩte wega tani sitting position thaa ici ũguo ni wewe nĩwe ũtangĩrwara bas na ndakwĩrire nĩ yaku sawa sleeping na nĩ tũrauga wa slippage nĩ kuga atĩrĩrĩ ihĩndĩ rĩrĩ rĩgacomoka harĩa rĩrĩ na nĩ ũru mũno mũnyiginyigu waku atĩ kahĩndĩ kau kaume harĩa nĩ ta rĩrĩa ũrĩte ihĩndĩ rĩthiĩ gego-inĩ wethaga nĩkĩ toothpick tondũ ihĩndĩ rĩu rĩathi harĩa rĩtagĩrwo gũkorwo rĩho so no ũrĩgwo nĩ rĩragũtanga kanyamũ kau ona ũngĩka atĩ andũ ũngĩkaigino no nginya ũrĩkeheria na weno harĩa ya move yehera yathie directly yakomera nerves icio ci hau mũndũ ũcio ruo rũrĩa akoragwo nayo nĩno yũkaga ha tarora andũ M-Pesa ite cia plastic toingĩre ndũnyũ citũ tũngĩingĩra ndũnyũ citũ rĩ nĩ tũkoraga ite taki wikarire aca tũkoraga nĩ ite icio cia plastic tũkoraga angĩ maraikarĩra thuturu ona angĩkana kũrũgama kũndũ mũndũ angĩtira ũguo handũ bata we ũretirania nene nĩ gwĩtira but as long as mwĩrĩ ũngĩ nĩ warũgamĩte ndũrĩ na thĩna kĩu nĩkĩo kĩa mbere tondũ andũ ngĩ nĩ moragia atĩrĩrĩ mũstire tuonaga andũ arĩa marutaga wĩra mũritũ tarĩo mangĩrora mathĩna ma mũnyiginyigi but ona rĩrĩa ũragĩa na kĩndũ twĩtaga poor posture rĩrĩa ũraikara ũru no ĩrĩ kũrehera thĩna na nĩ ũkoraga mũndũ ũcio nĩ aritaya kuma hau nĩ anja mathĩna ma mũnyiginyigi no rĩrĩa ũraingĩra ofici ũraigua karuo ũgathiĩ ũkanyua ndawa ya ruo rukahorera bado uramenya ati rĩrĩa ũraikara ũru mũnyiginyigi ũcio no ũrĩrwara so the best way ya gũikara njĩraga mũndikĩrĩria kana mwĩroreri wakwa harĩa hothe ũrarutĩra ofici kana harĩa ũrutagĩra wĩra make sure mũnyiginyigi waku nĩ mũrũngarũ tũmĩtaga upright posture ti kũnyororoka gĩtĩ kana gũtũra wĩinamĩte atĩ nĩ gũtype tarĩu ũngĩrona andũ arĩa me social media rĩ mũndũ ũcio inamĩte ũnyitĩrĩire tarora moko makwa harĩa ndũrahota gwĩtira rĩrĩa ũragwĩtira no gethe no turawita wa disc slippage kĩndũ kĩngĩ kana thĩna ũngĩ kana condition ĩngĩcũngĩrĩria no turamĩta nerves kũhinywo nĩ thĩna twĩtaga bone spur andũ arĩa aingĩ mekaga kĩndũ twĩtaga mzima x-ray cia spine nĩ moragwo tũrona hena nyamũ tũreta bone spur bone spur nĩ mahĩndĩ nĩ tondũ mũnyiginyigi nĩ ũrĩkire mahĩndĩ magakũrĩrĩra na mahĩndĩ macio makoragwo tore wona andũ ara ciaku kũroga ũgathiĩ gũtinia tutithia gwĩka trimming so the moment mũnyiginyigi waku wagĩa na degeneration ũkĩgeria gwĩka kĩndũ gĩtagwo repairing kana kĩndũ gĩtagwo regeneration kahĩndĩ kau gagakũra na tondũ gatiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hau nĩkĩ gagwĩka gagũtheca nĩyo twĩtire irritation na ngora harĩa koguo mũndũ ũcio arĩkora niĩ ruo ngoragwo na ruo ũtukũ na mũthenya niĩ ndawa ndameria ruo rũthira matha kana ndagĩka so niĩ ona nĩ nyuaga ndawa overdose nĩ tondũ wa irritation another thing kana thĩna ũngĩ ũngĩcũngĩrĩria no tũramĩta radiculopathy nĩ thĩna twĩtaga injury na injury andũ no mecirie no kũgwa though nĩ ĩmwe ya wanagwa wanatua kuma gwaku bafu ona nĩwe wethamba na thabuni waku nĩ ũnyororokire no tũgwana na gũikara thĩ kana watua kuma mũrango nyau ya gwaku rĩ yagĩoka magũrũ-inĩ nĩ yagũtega nĩ yakana tũtairũ-inĩ kagĩa na tũmaĩ wateretha exactly ĩyo nĩyo ĩmwe kũgwa kuu wagwa no ĩcũngĩrĩrie ĩrehe injury thĩinĩ wa spine yaku ĩrĩa ĩngĩtũma ũgĩe na nerve uge ni kuma rĩrĩa ndagũire niho nyonaga thĩna warurumũkire another injury rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga improper weight lifting no nyende tũrore andũ a thoko mũndũ ũcio wonaga hengete gĩkonia na ndara mind the weight gĩa kiro 90 ũmũthĩ tũngĩigĩrwo tũrĩ haha anaitũ
kilo 50 nĩguo muzima no tũnyitanĩire nawe no rĩngĩ gathemba na ahote kuoya tondũ nĩ rafiti weight yake so nĩ ũkoraga rĩmwe nĩ tũrahehenga indo nditũ iria mũico cicũngagĩrĩria gũthĩnĩka kana mũgongo waku kũgĩa na thĩna so nĩ njĩraga mũndũ korwo wagĩrĩirwo nĩ kuoya kilo 10 tigana na 20 thiĩ ũcokere merĩ koguo he kaũndũ ndathomaga bata mũno ũbatiĩ kuoya kilo ũigana wa kilo ciaku ndũkanoe kilo nyingĩ gũgũkĩra niĩ ndĩ 81 wow nĩ we ndũngĩoya kĩndũ kĩa 81 wagĩrĩirwo nĩ kuoya kĩndũ tarĩu ũngĩkinya nĩ korwo nĩ gym na tũrone mathĩna maroka nginya gym thimũ ingĩraga internet ũgakora andũ arĩa marĩ ma bodybuilder mũndũ ũcio nĩ ondire nĩkĩ tondũ rĩngĩ athiria akĩoya weight excess ya kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩoya ĩka damage the spine na once damage yatuĩkana nĩ tugire atĩ rĩno tũramĩta radiculopathy no result as a result yake kĩndũ tũtire nerve damage mũndũ ũcio akaremwo nĩ gũkĩra koguo nĩ tũtige kwĩhehenga kĩndũ ũngĩkorwo irigo wathi watinia mũtĩ-inĩ na ndũngĩhota gũkua wĩiki ĩtana mũteithanie we tiga kuoya kĩrĩti kĩa nyanya wĩika ũhengane gaya tũnini wonorie tondũ mũico nyanya ici ũrendia no cio rĩgwĩtia mbia cia MRI na MRI dumaciringi it's very expensive so niki turatuma ithuĩ twĩrwarie na nĩkĩo twĩtaga mĩrimũ ĩno tũrarĩkia twĩtaga lifestyle thĩna ũngĩ ũngĩcũngĩrĩria ĩno tũramĩta radiculopathy nĩ thĩna twĩtaga uncontrolled diabetes cukari rĩu mũndũ neũrie cukari ũrarirĩtie atĩa na naze na tugaga atĩrĩrĩ nĩ wega ona rĩrĩa tũtarĩ arwaru mzima gũthiaga gwĩkwo test iria tũciĩtaga vitals thiĩ ũthimwo pressure thiĩ ũthimwo cukari kana we wĩna cukari ikaraga na nĩkĩo meragwo magũre kanyamũ karĩa ka cukari ikaraga ũkĩrora cukari waku nĩkĩ tondũ rĩrĩa cukari watuĩka uncontrolled nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũrĩ balance cukari waku wĩ igũrũ kĩu nĩkĩo tũrauga uncontrolled wĩ ndawa-inĩ ba cukari waku wĩ igũrũ no tondũ nĩ ũranyua ndawa na ndũthimaga rĩ ndũngĩmenya no ndagĩtarĩ na agũka gũkũmenya one day reason kĩndũ kĩambĩrĩria rĩrĩa cukari watuĩka uncontrolled ũcũngagĩra mathĩna maingĩ mũno na number 1 ĩrehaga nĩ kĩndũ twahunahutia haha igwe ingĩ nĩ thĩna twĩtaga neuropathy nerve damage na beside nerve damage nĩ ĩcũngagĩra kĩndũ twĩtaga cholesterol na cukari makoo marĩ arata na nĩkĩona pia cukari na pressure nĩ hana ta irenda gũcemania mũno cholesterol rĩrĩa yaingĩra na mũno andũ arĩa aceke nĩo me thĩna ũyũ gathemba andũ ũyũ wonaga aceke thĩna man ngĩrĩ na gata gĩtũmi nĩkĩ tondũ mũndũ ũcio kĩndũ kĩa mbere ndagathiĩ gym arathiĩ gym nĩkĩ arathiĩ gũhĩnjia augaga niĩ ona nĩ ndĩaga chips na nĩ ndĩaga ngũkũ na ng'ima niĩ ona ndigagwo inyuĩ mũrĩaga kĩmzima mũtigĩtũhe thiri kumbe arekĩra nĩ irio icio we ũngĩthimirwo mũthĩ we twĩ nawe tũngĩthimirwo cholesterol na mũndũ mũceke wa kilo 50 kana 60 arehwo haha ithuĩ tũgũkorwo tũtarĩ cholesterol na we na cholesterol rĩu kĩũria gĩake arĩkorwo akĩũria atĩrĩ how reason mũndũ kĩndũ kĩa mbere ndageka exercise niĩ meciria nĩ marĩ njĩraga eka exercise tiga kũrĩa kĩna tondũ nĩ ndĩrerora na nĩ ndarĩa kĩna mwĩrĩ wakwa weight nĩ ndaigua weight nĩ nyingĩ so mũndũ ũcio nĩ tondũ na ndirauga ũguo ndĩrarĩrĩria andũ othe ngũheanaga example ĩno tũramĩta cholesterol ĩna mũndũ wa cukari rĩ ĩrĩũka atĩa ko affective spine ririkana mahĩndĩ kana tũmĩkiha tĩrĩa nĩguo ihĩndĩ rĩaku rĩkorwo rĩ lively kana rĩkorwo rĩ healthy rĩ nĩ rĩendaga kĩndũ gĩtagwo blood supply thakame ĩno ndĩhũraga ngoro ĩgacoka ngoro ĩthiaga nginya mũnyiginyigi ĩthiaga ĩgakora nginya nerve ĩyo nerve yaku ĩkorwo ĩ healthy no nginya yende kĩndũ gĩtagwo blood supply so gaka karetwo ga cholesterol kangĩhĩtia gatuĩkie gakinyire tũmĩkiha tũrĩa tũceke nĩkĩ gwĩka nĩ kũ block so the moment ya block rĩ thakame ndĩhota gũthiĩ mwena ũrĩ so ethia igeka kĩrutagwo gũclog so the moment ya clog rĩ oxygen nĩ yaimwo gũkinyĩra kana thakame nĩ yaremwo nĩ gũkinyĩra nerve so what will happen this patient result kũgĩa kĩndũ tũtaga nerve damage ĩrĩa yoka nĩ tondũ wa cholesterol ĩrĩa yokire nĩ tondũ wa kĩndũ twĩtira uncontrolled sugar mũico ũkore mũndũ ũramũthondeka nerve ukamũthondeka cholesterol na ukamũhe ndawa cia diabetes na ukamũthondeka mũnyiginyigi so mũndũ ũcio arĩkorwo na gĩbuba kana kĩmunyore ũguo kĩa ndawa gĩthi kũrĩa arathi no nĩkĩ kĩambĩrĩria ndarorire cukari wake kĩambĩrĩria ĩrĩa mũico yacokereria gũthũkia nginya nerves ciaku to tugire radiculopathy rĩ to ĩrĩa tugire pinch nĩ ĩrĩa ĩrarehwo nĩ irritation na compression tugire nĩ ĩrarizwo nĩ tondũ wa kĩndũ tũreta nerve damage na ĩno nerve damage ya result nĩ tondũ wa kĩndũ tũreta
blood supply kana oxygen ni remire kukinyira ki nerve na one ingikuiga manioro no huhi tungihinga manioro na tuhinge kanua kuhweria ku ogukwa izi wahingirwo kanua ugeragia riu na kanua manioro ni kanua na ugiikaranga ukigeria na kanua ri kionyona atwana twina sinuses ukona ni ambia kuruta kihuyu kugo no arenoga ogo nogo gina nerves cinogaga cia munyiginyigi tondu na nirenda thakame na kaka turetaga cholesterol gokire ka block kamukia haha ikanoga igakua we ekarizotine na ni hokoraga why am I saying things to ni ukoraga he patient wato mabisha wakora ndari na arthritis ndari na slippage ndari na ke no ni urakora na thina turawita the radiculopathy no agire na riu tondire na mathina ma mahindiri na niki kiracungiriria iyo iroka ni tondu tuthimaga icio ciothe kuma cukari cholesterol spine MRI niguo tuhote ku understand kihumo ungiga ku understand mzima kihumo mundu ucio ndakahona arituragirio ndawa cia nerve no ndakamenya ringi nerve yake ni yakinyira handu atwikire damage ona nerve ino ndirahota ku ona ndawa ici ndirahota ku repair the last thing kana kindu kia mwisho kingicungiriria thina wa mugongo ni kindu twitaga tumors na tumors nyingi ni cirehagwo he andu magia tumor tubicetaga maguta he mundu angikwira ati tarora hake amunyimbite wathi ukiro ndagitari kiu ni kiguta kia utiate ne thina munene tubicetaga lymphoma na kiguta kiu githite gika accumulate haria nerve so nuona ingithie hihinye navio ni atwika compressed navu irire iguaga tari kibuibo ni kibuibo ndirahota kwenyegenyura ruri komeirwo ri ruo ruma hau ruri resort ana nikirego tugicigweta cie nyingi niguo murwaru kana muthikiririe witu akaigwa tire koguo ni yahota gukorwo arthritis ingikorwo ndwarite no reason ni tondu ringi hena kiguta gikomeire kana twetire tumor no reason ni tondu ringi nigire na uncontrolled diabetes no yuke ni tondu nigire na vertebral bone slippage na no yuke ni tondu wa kiri twitaga arthritis no yuke ni tondu wa kiri twitire disc bulge ici ciothe angimenya ogwo niguo njira mundu tiga guikara mucii thie thibitari ndionera ndagitari na thimu ndangihota guguthondekera thie thibitari niguo hote gwika ithimi hote ku understand problem ira raguthondeka ni weno na no igatwiyuria atiriri what are the symptoms dalili tondu ria maratuma message no uri tuthomera maratwira dalili na riria tukaga kurora dalili cia thina turawita radiculopathy ino turoraga na kindu gitago depending with the pinching haria pinching iri hau ni tukuthikiriria so riria patient aroka ni tumuthikagiriria ukaigwa mundu okaga kura ni kuma haha nona kuguru guku ni kuraganda kuma hagu ikuruka okay ni oturagwo ni mugongo ni nduragwo so kindu kia mbere depend ungiaga kwira ngingo so depend ka ningo ni ngingo ni gutwira kuria thina urathi moko ege korwo ni munyiginyi wa kianda ni gutwira iraikurukia na guku kianda na riu korwo ni akinya hau ri what are the symptoms number 1 pain na tugiria andu amakona kindu twitaga chronic pain ruo rutahana andu ni ukora mundu ucio arakinya akwa ni ndirigwa ta irandeithia ndawa kana mwiri wothe ni uratura mwiri wothe hatire kiga giako gitari na ruo na no turore ingioka nerve ikorwo ina compression kana ikorwo emireirwo ngingo ri ni mathina mariku mangicungira kindu kia mbere mundu ucio akwira ni nduragwo ni ciande ruo ru rugoka ngina moko mundu ucio akwira ni ndingihota gukoma na moko ningikomera moko ruo ru na kuganda ni ndihotaga thina ucio ngioka mugongo wa kianda ri o affectaga kuma mugongo wa kianda guikuruka ciero njikariro ngina maguru to tugire ni thina uraikuruka na nerve hari hinyirwo koguo tiete uroko gaikara hahe hinyiro iraikuruka na nerve yo yothe number 2 ni kindu gitagwo numbness kana kuganda andu ingi wanaigwa kana ringi wanakora na makwa ni mani ngiago ni kuganda no riri mundu ucio rirwo ni kindu gitagwo nerves no do na understand riri nerve yakwira ratuma ngande moko ri ihinyirwo ha kana ikore damage irwo kana igite na irritation ha iri no kenga tuma ngande maguru kana ni ndiraganda ngina kiero na ni ndiraganda muthirimo ri what is the problem ungigwa mundu agikwira ni araganda tuka kuhura mbica ya ngingo ungija ni uraganda moko ndinge mahura tondu moko ni thina ucio urade dieti wa kuganda tondu nerves ni compressed ungikwa ni uraganda kuma maguru kuria kienda kana muthirimo kana guka kwambatite
kiria tuko tukirora ni munyiginyigi wa kianda ni otumita the low back kana ria tumita the lumbar spine. Number 3 symptom ni kindu gitagwo weakness. Mundu cia kwira ni ndingihota kuata mtumae tutumwahe keki no twakirehero ne kameme tungihota kuri uraigwa gondereire imoko me weak ndungihota na mundu cio na nekenjeria athuri ara marathuthikiriria tondu mathina ni maki affect atumia gukira athuri tiga kuona mutumia ni arakora ni araremwo ni gwika undu okaugwa ni kiguta kana okauga ni gwitua tondu ni wire njugire kiambiriria ruo rutiguanagirwo so the moment wa guka gukuri munene waku na ugi atire mzima ni kwa nekia guthikiririe ekia guthikiriria ku na riu ri handu kiugo wi muraru thie thibitari ungikaigwa mutumia waku kana we mutumia uraigwa muthuri waku ni arakaya tiga kuigwa arakwira mutware thibitari na niguo hote ku understand problem iratuma ku ni aremo ngina ni gukira kugo ni kauguta karakunyita we ni urenda kuoya thimu na umeige hau ti uguta weak kunogerera ni wiki gutingioya no kuoneke tari uguta maitho-ini mandu no guoko kugutire eke ndumire kio kiega gutire na hinya gutire na hinya ko ni maguru ri ukona mundu ucio ri ndari na hinya aratwa guthi hanini akwena ni twambe turugame ni matwikire weak. Another thing kana ndariri ingi icungagiriria andu ani kurio ni mutwe mzima andu ingi manathondekwo thina wa kurio ni mutwe niguo ndagitari agakinya akakora the moment kana hinda ria nguhete ndawa ndura respond it is non responsive so agagutume marai toru ni akenda ku understand hata ukorwo ino ti mutwe wa kawaida ke tuhure bica tu understand thina ni uriku marai ahuro ino mo he bica ngitwitaga iji roraga waves ura cikora ujige thithini wa ugo rajigwa so the waves icio ikaro kana he andu iragitinia miaki he kundu ihete gathi am chevit arora iji esawa we sawa but the problem mutwe ndurakurekia maitho matirona marona ndimu ni uroreirwo ni mutwe problem ya kindu muno tumetaga haha tuhetaga hospital heta wathia hospital good wewe ndagitari wewe ada kukiona ndagitari wewe madara maroka ndire vithagia muno no ku ndagitari ku ndagitari wewe samara na ngeko mwana witu gauga ndoka kuoya mzima on the road so nuona haha kiongo hetagwo ngata hospital twitaga hospital mundu ucio kwira muto unyitagira haha na mundu ucio wanyita kwira ngina ni akinya handu akona blood atire kindu arona na ndimu ungikorwo wina that problem no wagiro gukorwo ugicoko spine yaku because they know maharia compression ire ikarediate ngina haha. Number 3 ni nyamu tumitaga ni kindu tugitaga tinnitus he andu maigua matu makirira kiriririri agathi kuona ndagitari tumeta ENT atire kindu ona kaheo ndawa ndagitari akarigwo tire turathima atire kindu turona but still ni unarira that the ringing of the ear kiria gicungiriria when you have the compression ni cungagiria andu kuigua matu makiri kana makigamba so andu angi kugia kindu gitagwo loss of balance mundu ucio watua gukira kone gathemba ukona ni gutuguga aratuguga ukarora ini ni ndona wega mundu oko muthe murahi na arari muhonoku kaya nyuire kimande keguthire but the moment tikunywa nyuire riria neck yatwika affect if there is a compression on the neck region ni tumagira mundu akagia kindu gitagwo loss of balance ungiguthwo haha utangi ukigwa withi tarora andu aria maruaga metagwo atia aya good no ni meka boxing na iteke angihiti iteke ru ngere nyitire mundu haha aya taekwondo akoragwo ethi tondu haha niwe kuheaga kindu gitagwo balance so the moment hena compression we urigagwo niki gitumaga ni urate balance urokira uraigwa kugwa urokira ni uraigwa gutuguga kira kingicungiriria ringi wota kugia na thino turawita wa radiculopathy thino ngi ongioka kana symptom yegi ni kindu twitaga urine incontinence mathumo kwiruta na thiri kindu kiuna ni jaragia munene atia ndagitari you see nerves ura cirare mathina maingi muno mato maitho mutwe moko kwaga hinya maguru kwaga hinya na riu twi thiini wa kahinda kanini ukonaga he andu aingi metigagira korwo ni muciari guka gwaku tondu raimaji kana he andu nawe pastor thie gurora andu aku he andu maregaga guthi kanitha to ni aramenya ni ndingihota guikara haria
na ni ndahota thie nguo yake atia ehehe tondu rionagia nakio tutaga urine incontinence ni kuga ati ni mathugumo kwaga control kogo mareruta meika moka kugo nduri na ihinda ria kuhingiriria na ni merehire we ni ugwati ni merehire no go murehiukia uguo ucio ndangiyuka uguo no muri thambia na ningio na diaper ndwithie na diaper kanitha-ini ningi Number 2 ni diaper ni rigi na karufu na diapers ici cia andu aigima taru ndiraigua cie goro muno very expensive tari mwe muno ukore ne magana kindu matandatu mundu cio ri arikwiraga atiriri we wenda gucera ukaga mucie nie ndiendete thabari ti thabari atendete na niho njiraga andu thi ukoro we kakuhe muno na muciari waku hotaga ku understand tuthina tumwe aciari matahota kwirethera na niho njira mukoro ni mwiritu mzima mwanyu eho ri mukuhiririe muno nima riria twarirago ni matuhahuraga muno na tuigwa muthe oka tugaikara kana tugathinyo oka nyumba ne tugathiriko oka iko yoka ne gwitu athiri oka riu riko tukora tugathi ni twari na kauhahu kau tondu akirio muciari o mukari no toru ni tugimarire ri he mathina rigwa muciari iko na ndiraigwa wega no ndatinda gikora rikwa taraigwa wega ndarathaura ikurukaga aria nake mwira mamuhe ingo mahinda makinyaga ugakora muciari ringi ni agiregire mathumo kwiruta ndungikagia thina ri tiga gukira kana wago uguo tona agi ngina thoni ya gukwira ira mamu nini nyendaga thiku ni turarutirwo ni wega gutwaraga mundu ekwo check up niguo umuthi ndo thirorwo cukari ndo thirorwo cholesterol ndo thirorwo pressure tuinuke akinya he ndagitari amwiraga woima aciari aitu thikiriria indagitari thikiriria itondu nyuma thoni kwaga kwitigira andu mekuga atia ni gitumi kinene andu mahingagiriria he ciugo turari handu na mutumia murata aranjira he group wari na group eno aumire tondu ni areti athi ku no group ni irwagwo cai na toni amenya nyo ni highway akumathukitie nguo so akagwa ndikunywa riu gwatwikire atiri ni gitonga na wa cai wa nyumba ingi yabindire handu aume thiini wa gikundi no ni atumaga mbeca ni horaigwa ati hetu mathina no ndimambendire na ati atiriri he andu muri ona amwe na uka understand ini kemzima atoka group no ni tondu wa maundu anjiraga andu eherie cai ici tondu ndiramenya condition ira ndinayo na ni ndirenda guka kiama kiu ni turetwo handu ni ndirenda guka no to ni muragura thonda na ni ndiretigira kunya ndaga kunywa ni mwaje kunikumu mani ukumu buri iyo ni mwe rirogire na nerve compression nerves ni hinyirwo haria nerves ni cicungagira we wigwe guthie bata na niho tugaga the signal ratuma from the blood to the brain and vice versa back to the na tonigire na compression kana no tramita radicropathy igakwama so riu we kahinda no karirutaga na niho tu understand niki kiratungira taru hendu mokaga agakwire na thino turawita mathumo kwiruta kindu kia mbere twika kirutagwo ultrasound niguo tuandacikana na guku thiini wa blanda kwina thina ugakora ndari na thina number 2 ni twika kindu gitagwo ithimi cia infection ugika infection wage kindu ukamuthima cukari wage githimi umutumaga mbica iyo turaria MRI niguo te kwandast ndari na mathina maria mangicungiriria mundu kugia thina turawita wa mathugumo kwiruta no ni roka ti tondu wa cukari ti tondu wina thina wa thungi ya mathugumo na ti tondu wina thina wa infection nerves ni twikire compressed tondu thungiria ikororwo kana blood ikororwo sawa cukari tugathima to cukari no tume mundu mathumo mamutengeri kana merute sawa tugoka tugathima UTIs ciatwika chronic ni tuma mundu akaremwo o control urine ukerwo we sawa wena infection iyo ri ni raikaragie gutengeragia maita maingi guthi kahinda tugakora nduri na infection so niki kiratuma kahinda gaku kerute the moment twacoka mugongo tukoraga kiria kiracungiriria ni thino turawita wa radicropathy ngirikia thiini wa ndari ni kindu twitaga erectile dysfunction gathemba kuhiriria athuri kuhiriria muthi ni Valentine na njugire no ndikwa kwaria tondu muthi ni muthenya uria wa bata kuri andu aria menao ndikwaria kuri aria matari no tuke tuhutie andu roniri andu bareka te barekonota na ndukamake wote urekonotoka muri aingi nduri hinga twirire muthikiriria we utari na mundu wa gukungwira umuthi ni tukuheire ihwa na twakuhe rwimbo rwa ruthu wa mwi we wa bata na wendo munene we kwenda kwiyenda tondu ko we thiini wa kihiko giki ona ndwiyendete wikaraga ngina andu morogia niki mutumia hana heho miki muthuru ucio hana tena stress
aba wende wenda ngiririe otangaria ndithoro na muinire inete ndagitari ni kinyaga maundu macio na riu tutikirore uria ino turamita radiculopathy na gathemba uthikiririe maundu ma ni gwira tuma hema-ini erectile dysfunction. Erectile dysfunction ni gathemba na mzima ni kuga kwaga hinya wa urume. No muthe handu muthe magutinda chemist. Ni makietha ndawa. Uima. Rucio tuicio ni wisitari njega. Uima. Gitumi niki? Mundu carathondeka kindu gitagwo symptom. Ndire na hinya na uni ningwa inyo no mwe gweta. Ndire na hinya. No do namba ku understand kiria giacungiriria we ni urathiaga ni urarimaga kuhotoma kwa madasho ni kwacoka thi but ungirora na haha thutha haku ni muone ari thutha wake ni ari na previous life we urakire njamba ndui ukarigwa but now gwathia tia guoka ona macembe mere kuikia ri maraga gucuria kagoti haria kagiro guciro mucumari-ini ri no nginyire metha kwena gwati the problem njiraga rira turarora kindu gitaga erectile dysfunction tutiuka kurora to the problem ya kurehe twenda kumenya the source kana the cause tondu kindu kia mbere ino turameta radiculopathy ngirike tugire irareho ni kindu tugire the nerve is pinched kana ontureheanire example rino gutua kumaja watu wagucoka karagatigwo kamirwo so the moment wena ni ugire na mathina maria tukiheanire maria mangicungiriria nawe ni roka thiini wa urume yaku ni kinyire handu ni yamirwo mwiri waku nduri arahukaga na koroni ni uri arahukaga rimwe na rimwe kana totally ugakora ni kuraga he andu makona kindu gitagwo no erection at all mundu cia karigwa tikariki akanjia gucokia he mundu okire gwakwa akenje mutumia wako niwe arandogire okana maundu mutumia wako arandona ndirakorire macungu ni mutumia na aruge turungi riu ati arakorire kikombe kimwe kiraheirwo na kio mai kuria thiri kirari na macani na macani macio recie noko ni ndawa rekio nikio ndama muthei hatire na thina noko na akurogeke twike ithimi thurie na mathina no nuona mentality arauga he kaundu kangi jugaga for a good man kana for a man to have a good direction yenda kindu gitagwo stimulation and sensation neno irehagwo ni kindu gitagwo nerves so the moment nerves irarehe information thini wa urume waku ni atuika compressed kana ni atuika damage mundurume ucio nikio urakora maundu maria arekaga na hau thutha ni manjia gucenjia so tiga kwamba gutengerera andu tawa thimuone ndagitari uhote ku understand kweheria kwetha solution menyoria navu ino ikurekio tondu rinyua tutawa na bado navu tindekie tondu ri onano andu acio ni mahenia matinathondeka kugo ni gathina ka ihinda rinini wa tigana kana wa thiri nako no githina kirioho na niho koraga andu aingi makinya makanjia kunyua ndawa cietagwo overdose to ni araigua riria anyuaga ri ni mwiri ucio ni wa respondaga riu ni aracitumira the same treatment kana ndawa araheo but they are not responsive problem is not the dawa icio uraheo problem thina uria ukoretwo naguo nduri wamenyeka ni kiura resort kana ni kiura solve mwisho ni andu aria magia kindu gitagwo constipation kumirwo ni kioro andu ingi mana thibisha mzima uima ugakora hatire kindu kironeka thini wa kindu twitaga GI ni njira yaku ya nda kuma kanwa through the anus the problem ni gituma ugie na kindu twitaga obstruction hatire kindu ona gutire na thina thini wa nje ciothe ciroka normal but the problem ya nerve iritungagira we kioro na the signal itumo thini wa brain niguo hote guthibata ucio ni kwamire kana ni mire so kogo uma uthio mothe kiorori no gweke iguoke na nikio kora he mundu akwira ati ni ndiaga nie wiki maita mere kioro that's abnormal na no araria na no ndiraria na irio iria araria tiria cingithie kumia kioro tondu ni mugaga atari gitari ati heina irio ciena high fiber wa mai ria greens all this sort but the problem ti mirire yaku miuru the problem ni nerve yaku ire twekire pinched kana igire na problem ire tarahota kuonoria the bowel na ni hoto ukaturorere what are the complications. Number one complication ni kido tutaga nerve damage
mzima mwenache wadora mwana ona itini guku wheelchair-ini andu ingi mwiciragia nongo mutino but one cause ona muciari wakora ni arathia umuthi ukoro nyumba ndanauma na agia no turamita na dichropathy iri agire gukorwo iroretwo the right time ikaga kindu twitaga permanent nerve damage. Mundu ucio aretwaraga ni atuika wa kwaga gwitwara rikiru na ateithirio. Mundu ucio neka maundu make na moko ona ngima ndangio ona gikombe ndungimwihuriria cai tondu aroya gikagwa kana aratua kuoya gigakwama gikagwa tondu moko ni maregerire na magia na thina. Na ndagitari turario horo wa undu uyu no unyite mundu wa miaka yothe any age ni andu makiugaga ati nerves andu akuru any age tondu ni twamba turore kiria kiracungiriria na haria mbere ni turorie no kugo ni mundu wothe korwo we office na ni ugire na disc badge ri kuga no urware ugikorwo we na cukari ri no urware ugikorwo ni uthire woya merigo ra tugire meritu na sitting posture yaku ni puare no urware mundu uria gire arthritis ni akurwara na arthritis iragia kuma even that years and above so enu gutiri atenjira toku atirarora andu akuru iratukanio othe na ni hondo ya mbere ni uturamita nerve damage amucio ra resort gukorwo andu ingire maragera kirutego paralysis mundu ucio ni oja ucio ndangitwara. Number 2 ni cungagira andu ingi makaga na kiru gitaga o ino twari ya mathumo rules of bladder and bowel control mundu ucio ndangi fata mune ndamenyaga riri urenda guka mundu ucio na niho tukinyire ugakora muciari ni mwakinya handu mwamutwa thibitari ndagitara kuri u muinukie ni murimu waga pampa niki tondu hatiri undu ungi mangika nerves ira netwikire damage so ndungihota go control urine na ndungihota go control kioro so kireruta riria kirenda aria andu maugaga ni ndari na break kana makaua ni uko it's not about the age is a problem when nayo itari ratwika settled. Number 3 ni magia na kindu twitaga kauda ikwina syndrome ino tunameta kaunda no nyite hau no underline kauda ikwina ri ni nasi cia fataira icikuhea kiru gitagwo movement and sensation no gugire urehutha karo kaigwa ruo rungi iyo ni ruo ru uraigwa kana that sensation ehego ni amututaga kauda na kire githia na mbere no riri ugire na nyamu no turamita irritation kana ugire na nyamu no turamita compression ethie gatuma the cauda nerves na tiemwe the cauda there are multiple of nerve iko ihana the tail ya horse no na horse yora ema maguya maiki haria mwisho so multiple nerve no itwike pinched not one nerve no tiera tugire twera umemwe iria ci haria kienda the cauda ri no ihunyo gikundo ina tumirito ingi so no ihunyo gikundo kuma wakora atiriri mundu ucio ona ni ara ukabaiga gotarigwa ni urahia aiya ona ndiraigua niki nerves imekuva asiki mundu ucio ni mundu akwiraga ni ndirenda gwikira nguo ona ekira nguo ciorako ni ndigo maguru memaheu kuma hu ni arakwira kuma hu mundu ucio akora ni aremo ni gwitwara because the cauda is damaged muisho icungagira kindu twitaga chronic pain andu aya nio makwira ni ndagitari hatire dawa itanyuite the pain area dina is too much to a point digihota ni ndawa tu ndiranyua na there's nothing I can do uria njiraga mundu ni tutige gwikara nyumba tuweterere when the problem yabire gwika kindu ta go complicate thina waku no abire kuneneha wait to that moment tengera thibitari na weka ogwo thina ni utwikaga sorted azali na maisha maku magacokereria kama kawaida. Thengio muno ndagitari ni tugucokereria ica ikuhi ndagika o imwe tuguthuke matukaine tukorwo tukioya ciuri igire ithatu ro hamwe na kurekereria ni ndagitari Betty tukire boya cigie omigima witu wa mwiri makiria uhoro wa munyiginyigi na nguraro cia nerves Gopetans muthikiriria murata ngaririkanie wewe na mwana urarikirie form 4 riu twe mweri wa keri we urethugundo keuria asha niko thieriko angika ukari Petans Technical Training Institute nigucemania na kothi itigaine kwina cosmetology, hotel and catering, kwina journalism, electrical engineering, solar and CCTV installation, and plumbing, tourism, IT, fashion and design, interior design, and kothi ta automotive engineering
na ingĩ nyingĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte nĩ ngũkũmenyithia kũrĩa guothe ũngĩcemania kana kũrĩa guothe ũngĩcera. Ta rĩu kaunti ciothe 47 Chef Gathemba ndĩrona Petals gũtirĩ kũndũ matarĩ. Wathiĩ Limuru, wathiĩ Kiambu, wathiĩ by the way anga tũkwenda rĩu tũthiĩ Mombasa. Actually mena honge igana rĩmwe guothe bũrũri-inĩ. Mombasa nĩ mathiĩte? Gwĩcia no megũkinya. Ica ikuhĩ. No branches ciothe nĩ branches igana rĩmwe. Petals Technical Training Institute wĩyandĩkithie ũmũthĩ. Namba ya thimũ nĩ 0707490390 oro rĩngĩ nĩ 0707490390 nĩ gĩbũgũ mũgwanja inya kenda gĩbũgũ ithatũ kenda gĩbũgũ. Ihinda rĩaku rĩa kũinũka na mbeca nĩ rĩrĩ. Vuta mkia hena ciondo inya. Cagũra kĩrĩa ũkwenda na nĩgetha ũcagũre no kũhinya *675# cagũra vuta mkia, cagũra kĩondo, gũra tigiti, warigia ũkehotanĩra hau. Happy Valentine's. Etagwo Dennis Mutara kĩndũ wani gũkũrĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ ciũria igĩrĩ cia kũrĩkĩrĩria ndagĩtarĩ mũtambo-inĩ wa Kameme FM official. Ndrona he kĩũria guonete muthamo na tikĩũria gwĩkĩraga mũkonde nĩ maũndũ maya nĩ marahanĩka. Your mom is seated in a wheelchair for 7 years. We kinya kwĩ ndagĩtarĩ Betty Kariuki nĩ gũtwĩra kũrĩa oro rĩngĩ ũngĩcemania nake. Sorry. Na ndagĩtarĩ hena kĩũria 20014 na kĩũria gĩkĩ gĩacokera mũno andũ aingĩ kuga ũhoro wa kanua gũthiĩ mwena na andũ amwe kũremwo kwaria kwambĩrĩria gũtondoira na andũ aciarirwo hihi ũgĩtondoira. Mathĩna macio no nerves. Yes, ĩrĩa tugire atĩ ĩngĩ affect the cervical spine. Ona angĩ nĩ magĩa thĩna twĩtaga bell palsy. Bell palsy nĩ ĩrokoraga mũndũ nĩ arainaina kanu he ũndũ karathuka kana mũndũ ũcio agakwĩraga ndĩraigua kĩũritũ tarĩ kĩhiga kĩhaha kanua ĩka affect vocals. Mũndũ ũcio araragia ũkaigua nĩ tahana nĩ anjia gũstama ũrĩrĩ nĩ twanjia kũritũha. When you have that compression tugire it radiates. So koro yumĩte ĩrĩa ĩrateithia rũrĩmĩ gũthaka na nĩ twĩkire compression nĩ kĩrĩ rũrĩmĩ rũĩka nĩ kũritũha ĩrĩa ĩratũma twĩmĩtaga makai ici josi cigathaka na nĩ twĩkire affect nĩ kĩrĩ ũritũ ngina mwena ũmwe wothiũ. So those are the problem tugire niguo tuote ku understand nĩkĩo ugire kiugo kĩega. The no tũrawĩta wa radiculopathy nĩ tugire nĩ nguraro cia nerve. It's not one nerve affected. Na nerve rĩrĩa twĩka affected you can see mathĩna marĩa mangĩ marecũngĩrĩria mathĩna maingĩ. Ndagĩtarĩ kĩũria kĩa mũthia nĩgetha ũtũhe namba oro rĩngĩ mũndũ gũkoma mwena ũmwe akaigua nĩ aganda rũcinĩ agĩũkĩra. Nerves ĩyo twamĩta nayo ũcio mbica ya mũnyiginyigi. Ndũngĩrora haha nĩho he affected tugire atĩrĩrĩ no ya affect bilaterally kana mwena ũmwe. Ĩngĩ affect mwena ũmwe rĩ nĩ kĩaraigua mwena ũcio nĩ araganda. Ĩngĩ affect mwena erĩ ũkwĩra mũndũ ũcio niĩ njigua ngĩganda ndakoma na moko merĩ. So kũmenya thĩna tũraria wake kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ mbica ĩyo twagĩrĩirwo gũka tũhũre to understand the problem. Yes. Namba ya thimũ ndagĩtarĩ. Thank you so much. Ni ngatho cia mwana mzima mwena Cheva nikuhe kanya guka thĩinĩ wa mitambo ya Canjamũka Kameme FM. Namba yakwa ya thimũ we muthikĩrĩria kana mwĩroreri ũngĩra gũkorwo kĩaranĩria naniĩ namba yakwa nĩyo tugaga nĩ 0724 200 700 namba nĩ 0724 200 700 na gĩkũyũ ũrĩa ngenda kũmenyita tugaga nĩ gĩbũgũ mũgwanja 2,200 tukorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria kĩwanja kĩũĩkaine ta G Garden. Opposite kiwanja gĩkĩ kana kũng'ethanĩra nĩ ũkuona nyũmba yandĩkĩtwo Krishna Mansion tukorwo tũkĩoneka ngorofa ya kerĩ suite 48. Wow. Thank you muno Dr. Betty Kariuki gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ nĩ twarunga ciĩgiĩ nguraro cia nerves na makĩria ona guoka nĩ ũhoro wa mũnyiginyigi ũgima wa mwĩrĩ nĩ gatitũ ka ngoro gataunagwo. Happy Valentine's ndagĩtarĩ. Aya tukorwo tũkĩnyitanĩra na mohoro wa njiko metha-inĩ ya mohoro thaa mũgwanja ĩkarĩtie ndagĩka ĩmwe na sekondi 2 iganania thaa yaku. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Technical College nĩ tũra-congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4 gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ. Our graduates are in the job market na tũgakorwo tũrĩ the most preferred technical college in Kenya.